Thikũ ya kana thutha wa nyũmba ya ngorofa 16 kũgwa mwena wa South Sea, Minista wa mĩgũnda na waki Alice Wahome nĩ akinyĩtie mwena ũyũ rĩrĩa mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa keerĩ ĩnyitĩte thĩng'a. Wahome ugĩte nyũmba ĩno yabatiĩ gwakwo ngorofa 12 na yathũrimirwo maita mana, ona gũtuĩka hĩndĩ ya kũmomoka mwene kandarathi nĩ akĩrĩtie na ngorofa 4 kuona yakinyĩte nginya ngorofa 16. At the time of the incident, the project was non-compliant on 4 more floors, which had been added to the original approved designs, meaning from 12 to 16 floors. That is the beginning of the problem. Timu ya mwanya nĩ ĩrathuthuria gĩtũmi gĩa kũgwa kwa nyũmba ĩno ĩkarĩkĩrĩrio thuthuria wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, na ũrĩa wothe ũkuonekana mahĩtia ahingũrĩrwo thitango. I will deregister if I'm told that the contractor was the problem. I will deregister the contractor. I will suspend the license of the architect if I find through the report that he went 3 other floors or 1 extra floor without approval by. Mĩhang'o ya ũkui nĩ yambĩte kũrũgama kwa ihinda makĩria kũrĩa gũkuhĩrĩirie nyũmba ĩno, ona gũtuĩka minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte nĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo maũndũ macokererio ta mũtugo. Most efforts here now are to recover that person. We have an indication as to around where he would be. Mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe ũrĩa wonekete matigari-inĩ ma nyũmba ĩno ndũrĩ ũrakũrĩkana wega. Famĩlĩ cia endwa a erĩ ikĩenda mĩhang'o ĩno gũteng'erio nĩguo mahote gũthika endwa ao. Handũ-inĩ ha Nairobi TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.